Mwathiaga nacio. Ogopa DJs kina Mustafa, Isa Nameless. We, kwanza niliona mtu aki Prezo. Prezo. Prezo, mafans mi nawapenda o, nawapenda mahaters kama mnipendi. Rĩu icio wathaka rĩ, tũkaigua twĩ kĩ, tũkaigua twĩ mũciĩ. Yes, but ciothe nĩ nyĩmbo na tũgacokeria Ngai ngatho. Tũtingĩgĩtũra harĩa twaumĩrĩire, tũtingĩtũra tũigua ona mũgithi ime evolve. Twarĩ na Queen Jane makaina, tũgathiĩ harĩa Kamaru angũ magoka makaina wega. Rĩu thaa ici tũrerwo tũtigithio koma, andũ marĩhe mbeca ciao very fast. Andũ nĩ manengerwo indo. Tony Young nĩ okĩte mũno. Kĩwanja Aciari araiga ena mũndũ wake haha haha kwa haha. Yes, na Karaiko nake agoka, tũgathiĩ Master. tũthiĩte na ũmenye ona angĩ bado no maraciarwo mena taranda, and it's a beautiful thing. Rwĩmbo nĩ rwega mũno makĩria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. How are you doing? Ngakĩhoka nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ tũgũcenjia ngioha nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩranĩria na athaki a mathako ma ngerekano gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. But before that, wacha nipatie mshindi pesa yake thĩinĩ wa *317#. Ũcoke, sorry, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5. O gathandũkũ o gathandũkũ kena mbeca iria irakorwo iciaku we kĩũmbe, by the way. Koguo ũrĩa ũreka no gwĩcagũrĩra na ũgakinyũkia makinya mau. Koguo geria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa *317#. Twĩna mũhotani, tuko na mshindi wetu wa leo watatu, ndio tuende tukiendanga nake weekend yake eigwe e mũndũ mu sort out. Charity Njoki niwe mũhotani witũ, na reke tũkĩaranĩrie nake. Njoki, wĩ mwega? Hello, Njoki. Eh, Sasa. Poa sana. Nĩ Njoki kuma kũ? Ndĩ gũkũ o Kalau. Olkalao kuhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na ũru. Muko fiti? Kabisa. Na wewe umeamka salama? Eh, ni mũno. Yes, nĩkĩ wĩkaga kũu Olkalao? Gũkũ njuge nĩkuo mũciĩ. Okay, nĩ gũciarĩrwo. Ĩ, gũkũ nĩ gũciarĩrwo. Nĩguo, kũu nĩkuo tũraga. Ndiaumire, gũkũ nĩkuo ndũire. East or west, maigaga home is the best. Aya, thĩinĩ wa *317 nĩ wekĩra kanyamũ? Ĩ ni. Ũgũikĩtie cigana? Niĩ ngũikĩtie 288. Box nayo woya namba cigana, Njoki? Box nayo ndoya namba 5. Njoki, nĩ njũĩ wĩ kairĩtu ke mũnyaka. Nĩ cigana? Ngai, no sisi niĩ ndĩkĩrĩ na 300,000. Ah, Niĩ. Nilikuwa najua tu. Ati Njoki wewe. Niĩ ndĩna 300. Congratulations. Ngai, thank you mũno, kĩroto gĩakwa nĩ kĩahinga. Na ũgĩtinde wega. Ĩni. We ona hatirĩ bata wa gũkwĩra ũgĩe na weekend njega. Already. Yaku nĩ njagĩrĩru. Ĩni. Alright, nĩ ngatho mũno. Ngai, thank you mũno na ndegwa mũrathimwo. Kabisa. Amen. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Njoki na kigua nake nĩ akĩinũkĩra na ciake. Koguo ona wegeria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũkwĩhotanĩra. Tũthiĩte na mbere wega ta wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Hĩtũkĩre andũ erĩ kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Mary Hector wĩgaturio rĩngĩ ngakuona. Rose Njoroge araiga, "Watching from Keno. Salimia my sister Jacqueline Mweru na Giconge family tuko ndani na daughter Brenda Njeri." Na tukiaria ũhoro wa Keno, neane ngatho kana ngeithi citũ. Mũthenya wa ira, DJ Buffy K, nĩ tũrarĩ kũrĩa mwena wa Gatanga. Gatanga is in Murang'a County. Tũrarĩ kũhurukia mamu wa one of our colleagues wa Kameme FM wĩtagwo Gĩkama, na tũratũmwo na ngeithi nyingĩ kũu nĩ macambĩki maitũ nĩ meroragĩra kũrĩa Gatanga rĩ, mageithĩke mũno makĩria. Tũrarĩ area ndĩronire tũrahĩtũkire kũndũ gwĩtagwo Rĩgetha, tũrahĩtũkĩra handũ hetagwo haretagwo atĩa, Kĩrwara. Kĩrwara, yes. Let me tell you, Gatanga, they have good roads. Yani, ah, my friend. Ninyewe. Ai, gũtakĩrĩ. In fact, rũcinĩ njũkĩrĩ ndeke nyue tũrarĩ Gatanga, ngari ĩkĩhana tũrarĩ Nairobi. Koguo nĩ ũkoma ndagĩka 2 ũkorwo nĩ ũkinyire. Yes, and it's very very fast, by the way. Koguo andũ a Gatanga makĩamũkĩre ngeithi na nĩ ngatho mũno, nĩ maratũtugire wega mũno makĩria. Na kũrĩ famĩlĩ ya Gĩkama tũgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga Mwathani amũikarie na amũrore. Matthew Kings kuo ndani ya show, na mũndũ ũgwĩtwo Agnes Nziu, mũndũ ũgwĩtwo Scholar Kagwe, mũndũ ũgwĩtwo Pinches Drake wa ni kuanguka nayo, anguka. Nataka tuanguke nayo. Hĩndĩ ĩyo gũcendũkĩte nĩ wathaka anguka nayo. Kau no nginya kau Nĩ rĩ. tũgũthaka. No nginya ũrĩa anguka nayo. Nĩ tũraingĩra na kĩreka rĩroka tũraingĩra na mũirĩtu wĩtagwo Gathoni na kanda ĩtagwo Wahome tondu twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthako ya ngerekano. Koguo Gathoni araiga rũrĩa rwa rwĩtagwo atĩa rũrainwo thikũ ici? Ngotha. Ah, ah, Tena. ni Set it. Eh. No nginya Rĩu rũrĩũka. rĩu araiga nĩ egwĩkĩrĩrwo challenge Aha. nĩgetha akorwo agĩthakĩrwo. Ngũria Na no nginya atĩrĩrĩ, anguke nayo. Ĩ, anguke nayo. Na nĩ hena hana but andũ marangu Ĩ, andũ mara- marathiĩ ũguo. Kĩngũrie Gigi Bafiki, nĩ ũrĩ wathiĩ theatre kwĩrorera mĩthako ya ngerekano? Have you ever gone? Ĩ, nĩ ndathiĩ. Ehe. Twatwaragwo nginya tũrĩ anini. Ah, mũrĩ anini? Ĩ. O theatre haha KNT? Ĩ. O nĩ cukuru kana nĩ mũciari? Ĩ, nĩ cukuru. Oh. Ĩ, mũciari Nĩ hĩndĩ cukuru ĩyo yanyu yarĩ gũtwara. mbere kawathomaga kũ? Mũciari hĩndĩ ĩyo ũgũtwara rĩ, Ĩ. oragio nĩ kũrĩa ũkũrĩa kana nĩ nyamũ icio ũgũthiĩ kuona. Wanyama ici nĩ ndũ ũranjĩra ũhoro wacio. Ĩ. O koguo cukuru yanyu nĩ mũkaga kwĩrorera mĩthako? Ĩ, But of- nĩtwekaga rĩmwe na rĩmwe Ah, aha, hapa na pale. Ĩ, hapa High na school pale. or primary? Ĩ, primary. Primary. High school watwarwo nĩ Inyuĩ nĩ mwaimire mũthiĩte parliament? Nyonaga he high school ta rĩu he ya Mũrang'a ndĩronete ĩrarehetwo parliament. Mwaimire mũtwarĩtwo parliament? Ithuĩ twamĩthomagĩra mabuku-inĩ. Inyuĩ mwareirwo theatre? Ĩ, ithuĩ twarehirwo theatre. Okay. Ĩ. O, ĩyo play yarĩ ya gĩthũngũ kana ya gĩthweri kana ya gĩkũyũ? Yarĩ ya gĩthũngũ. Ya gĩthũngũ. Ya Of gĩthũngũ. course mũtingĩgĩthomithio, mũtingĩkĩrehwo mũthome muone ya Tũthome gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Okay, nĩ ũrĩ wona ya gĩkũyũ? Ya gĩkũyũ ndigwĩciria. Nĩ ũrĩ wona? Ĩ. Okay, I challenge you, weekend ĩno Aha. ũthiĩ ĩno play tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa the next coming ĩretwo Kamwe Kahiũ. Kamwe Kahiũ. Ũrehirĩrie nĩ gatũ kamwe kahiũ, ũrecirĩrie nĩ gatũ ũguo? Kamwe kahiũ. Kahiũ nĩ gatũ ũngĩciria kamwe kamwe tu kahiũ. Eh, Ũreci kamwe tu. Eh, no njiguaga Mũgĩkũyũ Mathikei wewe, ni jibu. Mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, nyita kahiũ gaka na ũmenyerere nĩ kahiũ. O nyita kahiũ gakwa. Na ũmenyerere nĩ Aca kahiũ. haka ĩno ti kahiũ ya kahiũ. Ĩ, ndũgĩthikĩrĩrie. Oh, okay. Ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩrĩrĩ, Eh. ũnyite kahiũ, woe kahiũ, Yes. na ũmenyerere nĩ kahiũ. Okay. Ũkĩũrwo ũmenyerere nĩ kahiũ Eh. ĩ, nĩ kũhiũha, no gagũcine, Eh. na kahiũ kau rĩ, Ah. kena mĩena ĩrĩ, na no gagũteme. Aha. Ũnyite kahiũ gaka, Aha. na ũmenyerere nĩ Nĩ kahiũ. No gagũteme na no gagũcine. Aha. Ĩ, no gakene icicio igĩrĩ. Nĩwande ndũranjokeria kĩũria gĩakwa. Ugereire na kũrĩa thutha wa nyũmba handũ hogerere ngĩti-inĩ. Ehe. Koguo play ĩretwo Kamwe Kahiũ, na nĩ ndĩrageria mũno gwĩcirĩria what, na nĩ comedy, by the way, it's comedy. Yes, koguo i weekend, koguo ikereka rĩrĩ yũkĩte tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Koguo rĩ, Bafiki, tũgie tũcoke he rwĩmbo nĩgetha tũcoke na ageni itũ. Thank you so much nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo mwĩroreri wa Kameme TV. Ngwĩraga haha nĩho maskani ya kila kitu, taranda ciothe. Twĩna DJ, twĩna athaki a mathako ma ngerekano maroka. Ndakwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njũgũna na wa Home nĩgetha moke matwĩre nĩ gatũ kau kahiũ matũharĩrĩirie weekend ĩno. Koguo kaa ndani ya mtambo nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe. DJ Bafiti, twende kabisa. This is Bar BK Entertainment DJs. Bring.